Rĩu nĩ kũgĩte na kĩeha mũno na andũ aingĩ ona magakorwo makĩũria ciũria nyingĩ, angĩ ona makiuga nĩ marĩrĩte mũno thutha wa gũkorwo makĩona kahĩĩ karĩa gatambire nenda-inĩ mũno thutha wa kavideo kuoywo nĩ gospel artist Anita Alex na gũgekĩra nenda-inĩ ciake, harĩa Maina gakorirwo gakĩhoya Anita Alex ũteithio na gakiuga ko karutaga wĩra wa kwanĩrĩra nguo thoko-inĩ ya Kĩnũngi gakarĩhwo. Andũ nĩ makenire mũno nĩ Maina, and at the same time makĩhutio nĩ kavideo kau ka Maina mũno, harĩa Maina amenyekanire mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Maina nĩ akorirwo akĩmenyekana atĩ nĩ aciarĩtwo na thĩna wa mwĩrĩ, agĩthondekwo thibitarĩ-inĩ ya Mata thutha wa andũ gũkorwo magĩteithĩrĩria mũno, na agĩtuĩka atĩ nĩ abataraga gũthiĩ India for an emergency surgery. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka na fans matũraga na ciũria makĩũria nĩ kĩĩ gwathire na mbere o kinya ũmũthĩ. Rĩu Anita Alex nĩ arĩkĩtie gũcerera Maina, na harĩa andũ maramuonire na marakorwo makĩnyitwo nĩ tha nyingĩ mũno, angĩ ona makiuga nĩ makwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kuona Maina aroneka ahana o ũrĩa ahanaga rĩa mbere akiumĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Andũ aingĩ makiuga his health is not okay. And for that matter, rĩu nyina wa Maina nĩ arĩtie na gũkorwo agĩtarĩria mathĩna marĩa Maina acemanĩtie namo kuma acoka kwao mũciĩ Kĩnũngi na gũkorwo agĩthiĩ cukuru na kũruta update ya health yake to ũrona haha. Tũgoko kwa Maina, na hena andũ ndona makiuga atĩ nĩ mona nĩ kahĩnjĩte, nĩ gacirimĩte mũno. Tondũ mamwe wanoe magĩkoragwo nake, nĩ atwĩre thĩna nĩ kĩ? Mũrĩega eroreri yakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ ndagĩa rĩega na inyuĩ rĩa kwaranĩria twĩna my sister Anita. Na nĩ ngatho nĩ kwenda kũmenya ũhoro wa Maina. Kuma Maina ume Mata nĩ tuge nĩ akoretwo agĩthiĩ wega, na ndarathiaga, twaikaranagia nake, ona ndiamũkuaga ũrĩa ndamũkuaga agĩthiĩ cukuru, nĩ aratwaraga na magũrũ make, no nĩ gwacokire Kĩnũngi kũragĩa heho ĩno mweri wa nene mũno. Rĩu heho ĩyo nĩ yamwabĩtire gĩthũri, akĩingĩria mĩkiha ĩkĩhingĩkana. Rĩu mwana ũyũ thĩna ũrĩa ararĩ naguo mũnene nĩ gũthiĩ ndangĩrathire nja. No njikarire nake nyũmba, ndangĩrathire hanene tondũ no igua ũguo arangĩahurĩtie rũhuho rũmwarũkekeagĩuria kahoka nini. Rĩu nĩkĩo mũrona hinyĩrĩrĩkĩte ũguo, tondũ arĩa akuhia rĩra rĩkakũti rĩakurũti akakorwo rĩu mwona mwana ũcio na kũrĩa nĩ thĩna, nĩkĩo ũmũrona hinyĩrĩrĩkĩte. No rĩu nĩ mwega tondũ kwĩna riũa, kuma riũa rĩũke rĩambĩrĩrie kũhecawa, tondũ nĩtuge nĩ athiĩte cukuru na nĩekĩte kĩgeranio o rĩngĩ, na rĩu nĩ mwega ndingiuga ti mwega, tondũ rĩu nĩ mwega ndingiuga ndirendaga kwaria. Ndĩratũraga nake hagĩtĩ-inĩ ndakaume nja ndikahũrwo nĩ heho, ndakahũrwo nĩ heho nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa gĩthũri. No rĩu ndarĩ na ũru? Rĩu ndarĩ na ũru tondũ kwĩna rĩera rĩndĩ, kwĩna ũrugarĩ, na nĩkĩo ndarahotaguo. Maina ndarĩ na ũru guo mũnene, ona gũtuĩka no arathiĩ gũkagĩa heho hwainĩ, tondũ ona kwĩna riũa ũmũthĩ, nĩ kwega ũmũthĩ, nĩ kwega rĩngĩ gathaga thaa ikũmi na ĩmwe gwoka rũu mwana rĩu hau ngakora ningĩ nĩ ngĩa gũkorora, no hĩndĩ ũcio ũkinya ĩyo nĩ ndĩakorwo kwĩ nyũmba na Maina. Koguo nĩkĩo mũrona thiĩte ũguo na ihe ciũ atarĩ njega, no ngwĩhũpu Ngai nĩ agĩkorwo kũmũhe.